Stella Wajiro aya ni aramati amaria maturigiceirie karibuni sana na ngihoka murari na weekend njega ari ndaihura na mashujaa na ndironde mashujaa ni murari kuria ground karibuni ketwambiri na kagiri ngia mwiroreri witu kimwira maritwa na uria wikaga twigire mwiko emu. Okay, ni wega muthikiriria kiroko kia umuthi ni ngwihoka ni urairie wega kiroko kia umuthi injitagwo Brian Kagiri ni ICT officer gikundi-ini giki kia Foster Green kiria girutaga wira wa guthakaria maria maturigiceirie na ngihoka ati ni ukorwo na ithe muthenya wa umuthi na ni ukwamukira maundu maingi maria twikaga ni wega muno muthikiriria. Asante sana na karibu huku mitambo-ini itu. Asante. Karibu mundu gwitwa Stella. Hamaritwa njitagwo Stella Wajiro nugamirire giti kia public relations Foster Green ona ndikienda kuriganirwo kuga ndi engineer wa thitima na nithio turamataga maria maturigiceirie o tugikaga maria mangituikaga o muthenya tukoragwo giti-ini gia kuramata maria maturigiceirie na guthomithia andu kuhusu maria maturigiceirie. Asante. Thengi muno na twamunyita ogeni muno twire uria mukoretwo mugika ndonire mashujaa ndi mukihanda miti. I'm not wrong, ni miti muhandaga. Tabiri na Stella tondu we ngionaga waikia tuindo haha na haria. Yes. Mashujaa ni tuhandaga miti no kuma mbura yero ni kurari ni tuhandite miti muno miena ngurani ona kuria gutakoragwo na mbura nyingi ona kuria gukona mbura nyingi ni gukorwo ogwothe ni gubatirwo kuroro maria maturigiceirie. Mashujaa ni tuhandire ni twari kuria maragwa tukihanda miti tukieriria arutwo ni turutaira kuhanda na kumathomithia kuhusu miti yo tucoka tugithie ndirari na roko nakuo no tureriria andu mawega maria maturigiceirie na turageria kumafundithia onao moe mtindo wa kuhandaga miti na kuramata maria maturigiceirie. Okay. Yes. Asante na ni wira mwega muraruta Kristo Kagiri ni gacoka kete Bwana Kagiri. Yes. Udi celebrate na mna vipi? Mashujaa day rari wega muno no ni tucaragia wega makiria wa celebrate hindi ya mashujaa. Oh yes. Mashujaa to uhoro uria ati wandu aria marwirire bururi uyu onawe wi mundu kiumbe wi shujaa thini wa wira uria ureka tariu ithu ni tuimvuva thini wa uhandi wa miti uguo ni uhoro umwe wa gutwika shujaa tondu wahanda muti muthenya wa umuthi muti ucio ni wacenjia maisha ma mundu miaka ingi uguo kindu kia mbere wewe atwika muthenya ucio wi shujaa tondu thini wa muti ucio wahanda ni watwika shujaa thini wa maundu matiganite tondu muti ucio ni ukurehe maundu maingi thini wa riera-ini ritu koguo ngera muthikiriria ati shujaa ono gicelebrataga maundu maria mangi okoni urugire shafashi okoni urugire irio iria njega twika shujaa na maundu maria we mwene wikaga tariu ithui nikio twi haha nigetha kwira muthikiriria ati ona weka maundu maria mangi gwikaga ona kuhanda miti no wiki ugo na utwike shujaa. Oh yes. Asante na andu maraigua Foster Green. Yes. Tututhathaurire nigetha twambe tumenye ni atia mwikaga tukihoro wigie uria akenya mangihuthira mbura eno iraura kana ni kura kana ndikura ni mamuona tukiugaga andu ya mara ataramu ariera umani ati kiugo kia muthia kinao kina ngai kina ngai kana ni kura kana ndikura no igikorwo ni mbura ikuguna andu no ria tungiteithika na iri nene kana ne iri nini reke twambe tuigue mwikaga ati nyi muta Foster Green. Yes, hiki ni gikundi gia Foster Green. Yes. Na kindu kia mbere njire muthikiriria gikundi giki ni non governmental tigia thirikari kana tigio teti na tigia ati guthondeka mbeca onoko mbeca ni ciokaga na ni iteithagiriria kuraicisha muturire-ini witu ni njega no focus itu thini wa gikundi giki gia Foster Green organization ikugacirithia maundu maria maturigiceirie kuria turaikara micii-ini bururi-ini nigetha ati muthikiriria haria hake mugunda-ini akihanda okoni irio arahanda akihanda ni miti arahanda agakorwo na utaukwo arahanda nikio ithui ta Foster Green tukire na gikundi giki gia Foster Green nigetha tuhote guteithia muingi na andu aria megukunja mamenye na mahote kugia na utaukwo wa kiria mareka. Foster Green twi season ino ya mbura ni tureritwo ni gugukorwo na El Nino no turacoka turerwo El Nino ni kwamba guthira no ti ati mbura ndi kwaga kura mbura ni gukura na ni tugukorwo na githimi
o kiria gya kawaida na kinene koguo ni wega muthikiriria akorwo na plan ya kumenya niki arenda kuhanda season ino ya mbura ino iraura ona ukihandaga irio yes irio ni tumenyere kuhanda no kwina maundu maingi ungikana mbura ino ndukareke mbura ino ikura wage kuruta kana wage kumihuthira thini wa season ino na ntu gukohoro wigie murimi munini no kamwira kaureke tuigwe Stella ni rauga no kure na no yure agi makonania ringi ta itigite kura ndikuri he hinda ya roka rucini na turona El Nino ntayajia rova sudden ndirakimiona no riri gukona accuracy yone ni hakinya ni andu aya ataramu na thuthuria rira itukauga ni 100%. Tukiuga ni kuri undu ukoragwo 100% ati ukoragwo wiritwo uyu no nginya uhanike 100% no kaingi ni wiko accuracy kanini ka mbura irio kura no uria tugaga climate change ni macenjia ma maundu maria maturigicĩirie koguo ni ukoraga pattern ni cenjagia uria ari tiguere wakorwo ona maugite meshua ri maundu ni macenjia na mbura yatuika ni kunyiha tondu maya ni maundu mogaruruku wa riera. Okay, asante. Haya ni wauga mbura yo itigirire ni yaguna mundu. Ni atari tungibanga ni tondu hato ariria arimi andu matarimaga mundu ungika kundu kumaga kungikwaura gukageiguo gukarehe maundu matakirio mega na nderwo tutikasium no guku gutaraura kuri kundu kuraura still koguo ako kwanyu gutira ndugeciria gutiraura ti bururi ati gutaraura kuri kundu kuraura. Ya kindu kia mbere mbura ino ni iroka na uguni muingi in fact riria kwanjiriria kura arimi aingi nirio makorwo na gikono kiria kingi koguo ni wega muno andu aria maikara kuria matauni-ini no marigwo mbura ino niki iranjiriria kura ni iratuthukiria biashara citu iratuthukiria mahinda maitu tugithie mawira-ini no murimi uria wi guku kuria migunda-ini we ni gikono onaga in fact arona ni thahabu mbura ino ikiura ni undu waki kindu kia mbere ararora ni ararora irio ciake ni arahanda mbembe mbembe icio after mieri iganona ni akugetha na ni agukorwo na irio cia kuigana thini wa ikumbi riake. Secondary ni agukorwo ati okoni arithagia mahiu mahiu make matiriaga kia kuria ni undu wake kuri andu mahandaga thara ingi ni wa kwendia ingi ni wa ng'ombe ciake kana mburi ciake kana ng'ondu ciake koguo indo ciake iria ararithia itiriaga irio cia kuria. Yes. Na kimera kia mbembe githia ta hinda rigana atia uguo kimera kia mbembe kimera kia mbembe githiaga na mieri 6 around 6 no kuri mbembe ici ciukite ni itika nginya less than mieri 6 tondu kuri mbembe ici kurande nginya na mieri 3 ina na nicio andu nginya meragwo ihinda riri ria mbura nini andu mahote kuhanda irio ta icio tondu gwinya ringi mweri wa January guthie February riua ni rikoragwo rigicoka nikio meragwo ihinda riri ria mbura ino nini mahote kuhanda irio ici citikaga less duration nigio goria muthikiriria ihinda riri mahote ku make sure ni matigirira ati mbura ino ndinorira thi ringi kuri murimi na mugunda kuria gwake arigwo ni kiangihanda kuri ka portion ni mengi ararigwo atiriri mugunda wakwa wothe ri ni ndahanda mbembe haha ngihanda ki ni ndiroka gukwira ati ndina solution ati handu hau to mwako hande mugunda waku mbembe ciothe no hande miti okorenda miti ya matunda no hande miti ya matunda okorenda miti ya mbao no hande miti ya mbao no at the same time ukihanda miti ino ri ti ati miti no mbao tu iri kuheaga tati miti no matunda iri kuheaga at the same time miti ino ni rateithia thini wa riera-ini ritu ni ratheria riera ritu ni ratuhe kindu gitwitaga oxygen miti niyo ituheaga oxygen tondu ithui ri tuhuhagia riera riria ritagwo carbon dioxide na niyo rihuthagirwo ni miti koguo ngoria muthikiriria ati to irio ndugecirie ati uhoro wa irio uhoro wa nda wicirie ona maundu mangi maingi to waru ndugecirie maundu maingi ati no nda yaku wicirie niki kingi ingihuthira thini wa kuhanda miti ino. Wa gatatu riria wahanda miti ino ri miti no nyumba ni nyumba cia nyoni nyoni ungithie kuria matauni ni hinya muno kuona nyoni ni undu wake
Andũ makire manyũmba, nyoni citikaraga manyũmba-inĩ, nyoni cikaraga mĩtĩ-inĩ. Wao kĩingĩra taũni ũkoraga huhu nyingĩ ciũmbĩrĩire mĩtĩ ĩkoragwo hau mĩnini. Wao kĩingĩra haha roundabout ya mbere mĩtĩ wa ITHUI. Ũkoraga mĩtĩ hau yũmbĩte huhu nyingĩ mũno. Nĩ kĩkoragwo igĩetha hau. Tondũ nĩ irĩagwo rĩu tũngĩikara kũ na mũtĩ tũrona mũtĩ ũmwe. Rĩu ciothe harĩa ciona mũciĩ wao no mũtĩ ũcio. Rĩu ciothe cigetana ciothe ciũke cikare hau. Rĩu ithuothe ona kũrĩa taũni-inĩ rĩ magĩaka manyũmba rĩ nĩ wega mũno mũndũ ageciria ona nyoni iria ingĩ nyamũ iria nyingĩ nĩ hinya mũno kuona therũ ĩkũrĩa taũni. Na ti atĩ gũtiarĩ therũ kũu, ciarĩ kuo no thutha wa andũ gũthũkia mĩciĩ yao cikĩũrĩra kũrĩa kwĩna mĩciĩ yao. Rĩu ngera mũthikĩrĩria atĩ ona ihinda rĩrĩ rĩa mbura ndũgeciria atĩ no irio tu o ũrĩa ũmenyerete atĩ no kũhanda irio. Kwĩragwo ũrĩa ũtaumagarĩte rĩ augaga no nyina ũrugaga ũĩ kũruga. Rĩu ngera mũthikĩrĩria atĩ nĩ wega tũrute meciria-inĩ maitũ atĩ hĩndĩ ciothe mbura rĩrĩa yaura atĩ no irio kũhanda, no mbembe, no waru, no ngwacĩ na indo iria ingĩ nyingĩ tũhandaga atĩ cia kũrĩa. No twĩcirie ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, twandandũre meciria maitũ ta kũhanda mĩtĩ, na to mĩtĩ tu no tũhande nginya indo ta nyeki, nacio no iteithagia nginya nyamũ iria ciĩ kũrĩa thĩ. Kũrĩ nyamũ ici cikurumaga gũkũ thĩ ingĩ itangĩhaimba kũrĩa mĩtĩ igũrũ, koguo no tũraciteithia ciĩ kũrĩa thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa twahanda nginya indo ta nyeki. Oh yes. Thengiũ mũno. Na ndĩronaga hĩndĩ kũrarĩ na mbara Naivasha gatagatĩ ka nyamũ cia rũĩ-inĩ na andũ. Nguo nĩ irauma maĩ-inĩ ikaingĩrĩra andũ. Ũngĩkerwo nĩo ma-invadire mũno kinya kũrĩa nyamũ cikaraga. Ũkona hĩndĩ ĩyo hena animal human conflict. Tondũ ithuĩ tũtiracihe kĩrĩa ciagĩrĩire na rĩmwe tũka-invade kinya kũrĩa marĩ. Thengiũ nĩ watũtarĩria wega. Tũgĩũka harĩ we Stella nĩgetha wongerere maũndũ mangĩ maingĩ nĩ njũĩ wĩna mũrĩmi. Harĩ kĩũria rĩngĩ tureyũria nĩ rĩrĩa mbura yaura yakora mbegũ irĩ tĩri-inĩ ciumbĩkĩtwo kana nĩ kamba kura nĩgetha ũgĩthiĩ kũhanda ũgakora tĩri mũigũ. Nĩ ĩngĩkorwo effective mbura ĩno tũrarĩrĩria? Kaingĩ nĩ tugaga kaba ũhehu wa mbegũ ũke cihandwo nĩ ĩteithagia mbegũ ĩyo ĩkũre na ihenya, ĩhote gũkũra na ihenya. Nĩguo mbura ĩgĩthiĩ na mbere rĩ ĩgateithia mbegũ ĩyo handũ ha kũhanda gwĩ kũmũ mbegũ ĩyo ĩgacoka ĩgathũkĩra thĩ. Arabu kaingĩ nĩ ũkĩũĩ tũrĩ a Kenya nĩ twethagĩrĩra gũgĩthima tuone kana nĩ gũkura kana gũtikura. Koguo rĩrĩa yanjia rĩ ũkoraga nĩrĩo arĩmi marahanda. Harĩ gwitũ gĩcagi-inĩ njũĩ nĩ mahandĩte already. Rĩu harĩ mabata mangĩ ma mbura ĩ mwaka ũyũ nĩ twakorwo na ihinda rĩritũ mũno na maĩ na njũĩ kũhũa. Koguo nĩ tũrera andũ oyai maĩ maingĩ ũrĩa mũngĩhota, gũrai matangi nĩguo gũgĩgakinya nĩ gũkwara rĩ gũtikagĩa atĩ nĩtwakinya ihinda rĩa kwaga maĩ ũrĩa tũragĩte na kwaga irio, tondũ mbura nĩ ĩteithagia tũkorwo na irio nyingĩ. Mbura nĩ ĩrĩ mabata maingĩ mũno na niĩ nĩ njugaga nyamũ na andũ no maikaranie. We wa gũcigia citigũkũgia, no we wacigira kũrĩa cirĩ onacio nĩ cigũkũgira kũrĩa ũrĩ. No nginya tũgakorwo na kũiguana tondũ nyamũ cibatairwo gũkorwo gũkũ thĩ ĩno, andũ mabatairwo gũkorwo kuo, mĩtĩ ĩbatairwo gũkorwo kuo. Koguo no nginya tũikare na ũiguano wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩu ũndũ ũcio ũrahanĩkire na nyamũ icio cia maĩ-inĩ nĩ ũru, no tũtikiuga nĩ wega no andũ onao nĩ marathiĩ mũno kũrĩ nyamũ cigakorwo rĩu onacio citirĩ na kĩrĩa cibatairwo gũkorwo nakĩo. Andũ nĩ mokire mũno, no rĩngĩ no tũkĩũrie rũhonge rũu rwa marĩa matũrigicĩirie KWS magakĩrora nĩguo tũtigakorwo na ikuũ ta icio. Okay. Haya sawa gũtigakorwo na conflict. Gũtigakorwo na conflict ona ndĩhanĩkaga kũu. Nĩ ũkoraga nginya kũndũ kũngĩ andũ nĩ maingĩrire mũno marĩma mũno gĩthaka-inĩ thĩinĩ na tiatĩkĩrie njogu yoka yathũkia irio rĩ ũgeta andũ a media njogu nĩ yokire yathũkirio na nĩ ũrathire gĩthaka-inĩ kĩa njogu ũramĩkora kũu ũramĩthũkĩria kũrĩa ĩrĩ. No nĩ tũkĩraga andũ maĩ ma mbere ũkareke maitĩke thĩ tondũ nĩ magĩtheragia rĩera, no makerĩ rĩ geria gũtega marĩa mothe ũkũhota nĩguo tũtigakinye handũ twage maĩ ũrĩa tũragĩte. Nĩ ma ũkora rĩngĩ andũ marakaya gũtirĩ maĩ matua gũka ningĩ matiramaramata kana matiramatega kana makagĩra kũraihu kana arabu gakora mbura nayo nĩ ĩteithagia metha ya maĩ kwambatĩra andũ arĩa mena ithima wakora maĩ nĩ mambatĩra. Na nĩgetha tũke harĩ kagirĩrĩria nĩ ũrona arĩmi ta makorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, nĩ ũrona kana rĩngĩ mwathi kũrĩa
mashinani ta rĩu auga rarĩ Narok nĩ ũkoraga arĩmi mena gĩthomo kĩrĩa kĩmakoniĩ ta rĩu mohoro wĩgiĩ water harvesting rĩngĩ nĩ ũndũ mũno ũngĩmateithia no na matiũĩ tiga nĩ mbura ĩratuĩkire nĩ kura El Nino handũ haya nange ũkaigua nĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩoka no ni information kaingĩ makoragwo nayo mena gĩthomo kĩrĩa kĩmakoniĩ kwaria uma matiri ukoraga ithuĩ arĩa twĩna CBA ici nĩthuĩ tũrageria gũthiĩ kũmathomithia maũndũ macio ũgakora aingĩ matioya na water harvesting nĩkĩ ũrathiĩ kũmera makauga karũĩ gaitũ nĩ gagũcoka kũura na no gakoma rĩngĩ na aingĩ magakorwo matirĩ na resources nĩ ga season na aingĩ magakorwo matirĩ na resources icio mũndũ no ende gũkorwo na itangi na ndarĩ rĩu ho niho tutegemeagira well wishers andũ arĩa moka gwĩka tu wega wakora community ina andũ marenda gwĩka mawega makamateithĩrĩria no andũ arĩa mabatirwo gũkorwo makĩra andũ aya maũndũ rĩ ndikĩe nĩ atĩa gũthia kũu gatagati tondũ no makiugaga mena program icio no wathi kũrĩa mashinani rĩ wakora gũtirĩ ũndũ moyo wakora matioyo nake kuhusu water harvesting ona tiga water harvesting ona ũmenyereri wa mĩtĩ nĩ njugaga nĩ itemiria o mũndũ we mwenyewe nduranyita itemiria kuri ukuriruta atia no nginya tuka embrace maundu ma guthomithania kuhusu maria maturigicĩirie tondu andu aria mekuria gicagi-ini matioi ithuĩ tumirite ni tuthomete na tugakorwo twina experience ground no koraga mundu uria mwandike ni ruhonge rwa guthomithania ni mwandike no ndoi maundu me ground ndari na experience area a ground uyu mundu ri ni wa kuroka ofici akaumira ithuĩ aria tuiri tutire kuu tutire ofici-ini icio koguo project iria twinacio ri nicio tuhotaga gũtarĩria andu mabata ma maundu maria twikaga o nĩ rona harĩ kaundu gatithio hakinya ni mohoro na mataro maria arĩmi mabati gũkorwo namo ko nĩ kanene hanini tondu riu andu makiuga kiria maofici mothe me Nairobi na andu aria mekuria nao matirathie ground tondu nyonaga ta mĩcemanio ya urimi na kiri ndibatairwo gwikika kundu kumwe ibatairwo gukorwo irekika handu andu ingi mangihota gukinyira arafu ukoraga andu ta aria me Narok ri ndikiwe kuria fans cia undu ucio ithiaga no ukoraga o matikoragwo ta riu riria turari Narok ri ku tura visitate ri urakora andu tire mete kuu ni akiria no tikuga ndingi kurengi tondu ni makienjaga ithima ta riu macukuru ni makoragwo na ithima cukuru ni makoragwo ega muno hari uramati wa miti no ukora mata maundu toi koguo ni tuthia ugakora ni mari menjete githima kuturari menjete githima tondu kumenya muci umwe haha ucio ngena hau kuraihu muno koguo menjete ithima no ugakora ona o matioi maundu maria mabatairwo gukorwo magika koguo wa matariria na hindi yo ingi mugicoka ugakora ni ma improve muno ni mathoreka ugakora cukuru ucio ni mwega gukira uria wari mbere koguo ni habatairwo kurorwo muno andu makerago andu magataragirio kuga andu ni moe gutiri undu moe kuria ground gutiri undu moe mambo ni tofauti sana na ngakirigwo kagiri tondu Stella ni atutariria wega muno ngarigwo hihi ni ate tungigika tuhimbirie undu uyu wothe tondu no twende kumenya ni murutithanagia wira na ingi na stakeholders angi tondu riu ngikonita Narok iyo ri nona rikurira mungiuga muthie na andu a mbegu iria cingĩgĩ kimera kuu ni kuri andu munyitanagirira nao kana mukoragwo muri o inyika kindu kia mbere njire muthikiriria ni tunyitanagira na stakeholders aingi ni tuinvolvaga andu aingi riria twagia na hindi ya event kana hindi iria turenda guthie maybe handu kuhanda ningi miti kana kuinvolve maundu ma community tutithiaga turi oika tondu ithuothe tutingĩkorwo na solution ya maundu mothe ni twitaga andu ta KWS ingi magatwira ko murahanda miti tuini ri mufatairwo kuhanda miti iriku mufatairwo kuhanda atia na mufatairwo kuhanda rita ririku tondu ti miti yothe handagwo hindi ciothe no muhaka mukorwo na muthenya uria kana season kana ihinda riria miti no ifatairwo kuhandwo tugacoka ni tukorwo na andu ta Kenya Forest Service igiki ni gikorwo gikundi gia thirikari ni tuteithagiriria muno tondu one makorwo nginya na specialist thini wa uhandi wa miti makamwira miti no niyo mufatairwo kuhanda haha ni miti iriku mufatairwo okoni rũĩ-inĩ murathie kuhanda ni miti no mufatairwo kuhanda tondu ni tui kuri miti utangihanda nginya rũĩ-inĩ okoni mĩciĩ-inĩ kuri miti iria mufatairwo kuhanda koguo tutithiaga ati turi ithuĩ ati Foster Green turi ika tukoragwo na andu aingi onawe muthikiria wi hau na ni uraigwa ati kuri maundu mangi ungienda tu involve thini wa aria turenda no uke na umenye kiria tureka
na oringi oko maundu maku no wende tuikaranie na inyuĩ na tuiguithanie kiria urenda twike no uke na utu join na ningi ni tuguthie na mbere hamwe njoke njire muthikiriria ati ono uraigwa ringi ni twathie kundu ta riu ringi hindi ingi twathiite gicagi gwitu kuhanda miti cukuru urakora yes miti iria mwahandite ni kurire muno na ringi ni irabatara kugethwo ningi muhande miti ingi ugakora ringi miti iria mwahandite hindi yo mwahandite mutari no umenyo no riu tondu mwina umenyo ri ni mwina mubango ungi wa kuhanda miti ingi iria ibataire na njuri hau ugithiaga na mbere ri mundu abatie kumenya atia muti ni wakinya kugethwo ni nindi tumaga ukona ni wabatara mbao nindi gatuma wone muti uyu ni mukuru no ugethe niki ni maturity ya muti mundu ni kuri maturity ya muti na miti ni tofauti ni kuri miti ya indigenous na kuri miti ino twitaga ya exotic ino miti ra hado thikũ ici miti ya indigenous ni teno igwa migumo ino ya unduire ya tene ta migumo muti ucio na ni uguikara ginya miaka igana ria utari wate na ti mukuru tondu muti ucio ni utikaga a long time ta meringa uguo no miti ino tuonaga ta mifao mifariti miti yo ona miaka 5 ni ukugetha na muti ucio wi sawa tondu muti tocio ungikura ni wanjagia guthuka ta riu muti ta wa mufao ungikiria miaka kuma miaka 6 wambagia guthukira kuria thiini riu muti tocio ri no angare uunire uri wangu na ringi wahandite muti ucio uri wa mbao koguo ni wega ukamenya muti uyu ndirahanda ri ndirauhanda ni undu wake ringi ndirauhanda ni wa mbao oko ni wa mbao ri ukamenya batairwo kuhanda handu hana oko ni muti ringi urenda wa gukuheaga kiruru miaka mingi ukamenya guhanda muti uyu handu haiganona oko ningi ni gwaku mugunda-ini urahanda ringi ni kahua-ini ta ringi gicagi-ini andu aria mahandaga kahua ni meragwo mahande miti ta ya mifariti ni miti ya mifariti ni rehaga kiruru thiini wa kahua nigetha kahua gatikome na ningi mifariti ni mifariti ni guithagia mahuti mayo narua muno mahuti mau magwa thiini wa kahua ri ni thumu gwi kahua mifariti thu tumitaga mikima ni mikima ni mukima mikima riu riria mahuti mayo magwa ri ni thumu riu no kahua gaku ni rekagira fertilizer ino ya kugura ri kwina fertilizer ingiroka kuma miti-ini ya natural ino ya natural koguo ni wega muthikiriria kamenya tondu ndungithie kuhanda ati kahua-ini ati uhande mufao kahua gaku no kuma gekuma ona ringi urikagira fertilizer kahua-ini gaku karigwo niki kahua gaku ri ndiragurite kahua ndahandite kahua ka ruiru 11 gakarerwo ati niko kena bei na no kuma karoma niki kurathie na mbere no ni kwaga umenyo ni wega muthikiria kagia no menyo tugukira ukahanda kana ugathie mugunda yes no ni wina umenyo uria wakurire naguo kana uria wakurire gwikagwo ni guka wanyu maitu wanyu kana mamu wanyu ringi wakuaga theci icembe na banga ugathie mugunda ta kawaida no kona ni waruta wira mwega muno no ri ni wathie ni wahanda muti ucio wauhanda atia wahanda handu hana atia tiri wa hau hana atia handu hau hena mai hena mahiga kana hena ki riu ni wega onokorwo muthikiria ndari no menyo ni wigwa ringi muingi-ini ni gwatangatho ringi kwina mucenamanio fulani ta ringi andu aria mahandaga macani aria mahandaga kahua ni kugia ni kwina mathomo metagwo no ugakora mundu akamenya ni macani maya tutuire tuhandaga na ni twendagia na mbeca ni twikagira muhuko akauga githomo giki ri kiria ndina kio ni sawa no ngera muthikiriria ti wega ati waigwa githomo ta kiu ire waigwa githomo ta kiu ringi ni urerwo tariu tagwitu ni igwaga factory andu ni merwo magire miti ukaigwa miti mingi ngirigana ni yarehwo factory no gutiri mundu uramigira mundu arauga aca mugunda wakwa ndirenda miti ndirenda kuhanda waru no kariganirwo ati muti ucio ri no uguteithie thiini wa uhandi ucio wa waru riu kuri miti oko ni waru wahanda uigwa waru ni ciahurwo ni mba mundu aratengerera dawa no miti ri kuri miti ingi guteithia ginya waru ucio ati ona riera
ria thuka muti ucio ni ukugiriria waru ciaku ugakava nigetha ndikanyitwo ndikanyitwo ni nyimba icio no riu arimi nona ni imenyi riu maugaga ati o ni moe maundu mothe na makona ati ni marathukirio mahinda no ndaramenya ati mathaa mawiro mathaa meri matatu ri kuri kindu agukorwo anyita kana auma nakio thiini wa mucemanio ucio Asante sana. Ni atariria wega ndaigwa wagwe tondu twathomaga tukawita intercropping. Ni kuhanda indo nyingi hamwe. Thara ni o intercropago na kindu tondu arimi ingi muno ra twina ni mahandaga thara kwao. Thara ukoragwo mwega muno. Tiga ni haria utangihanda thara mutherire ukoragwo mwega. Tariu kaingi kuria nyonaga mahandite ri mahandaga iko ya kugayania portions. Kagayania arafu makahanda mbembe, makagayania makahanda hau hangi. Niguo gaikarania na ng'ombe yaku ndikanaria mahuti ndukagure nawe ndukage irio. Arafu ni ukoraga intercropping ri ni teithagia na kunyitirira tiri. Tariu kungiura mbura nene kuria kura tondu ni kurerikana na korwo gutire na El Nino ri kuria kwanjitie kura thaici mahota gukorwo na mbura nene gukira githimi gukira uria mamenyerete no gukorwo na nene tutingimenya ni atia guguthie no gukorwo na mbura nene ni ukora ni nyitagirira tiri mimera yaku ndigakihatwe yothe ukorwo nduri kindu na nona no ikarani na ng'ombe ciaku nake wakora ni teithagiriria muno intercropping ona miti ni intercropaga eta thumu kiria gwikaga ri ni kumenya muti uria ufatairwo kuhanda ona menywe mai ti yothe miuru ni kumenya niki ufatairwo kuhanda na riu kwaga umenyo kuri niko gutumaga wiigwa andu makiuga ndiotinda ngithie kuu makujira handa miti ngigutho ikundira mugunda igwika ati tutirauga hande miti wage kuhanda irio turuga indo ici no cikaranie ciothe na niste ona miti igiteithagia mai muno kuritain mai handu ha maikuruke makuwe mimera tondu hindi ria twina mbura nene ri ni gukoragwo na soil erosion tiri gukuo na tiri uria kuagwo ri ni uria wina thumu ni uria wi rich winonoru ni ma ucio winonoru niguo kuagwo koguo ntwiraga andu intercropping ni njega muno no uhande ku miena niguo uhote kugitira mimera yaku ta mbembe mboco na mboco ndiumaga thi na waru yaumburirio ni tiri ni yathira nona nikio twiraga andu thara gatagati uhande hau hangi uhane ta wagayania niguo kanyitirira tiri ucio tondu ni kurerikanaga na mbura no yuge iratanyitwo yatua kura tiri uria munoru ukoragwo haha iguru wothe ni gukuwerekerio njoi-ini no gatwarwo iria-ini niguo kuagwo kaingi tugatigwo na gitiri tugitari na bata kirio uguo githeri na no wakuire thumu ukuwa fataraitha na watigwo uguo na kwina njira ungigiririria undu ucio kuhanika indo ici citagwo mugunda ici ma chemicals namo tondu riu tutigithema ni wega muno indo ici ciokire ta fertilizer chemical cia andu mahuhagiria dawa kindu kia mbere ni murimi akamenya atiriri yes ni ndirahuthira fertilizer ino no ndiramihũthĩra ri kuringana githimi kiriku kuri andu mamenyeririe migunda yao fertilizer ati ni ariganirwo thumu uyu wari wa ng'ombe wa mburi na thumu uyu ungi mundu akauga atiriri fertilizer ri niyo njira iria njega no akariganirwo atiriri ona ino fertilizer ino ri ici ni chemical cithondeketwo ni andu na irathondekwo ni iganda yes ndirauga ni njuru ri no mugunda waku ri fertilizer ici ona cirathondekwo ni carbon ungiciuthira muno thiini wa tiri ni ithukagia tiri koguo ni wega muthikiria ni wega murimi akamenya ati okorwo ndirahuthira fertilizer ndiramihũthĩra ati na kiwango kinene muno ni wega akamenyeria tiri wake thumu uyu amenyeretie uyu thumu wa ng'ombe tondu ucio ndukoragwo na kiria kiingi muno thumu wa nguku no riria auruta kuria kiaga-ini no awutware haria mugunda-ini wake hau nja okorwo ni nyanya okorwo ni gitunguru ahandaga hau na awite hau nigetha ndukarehe ndugatume tiri wake utuike wa guthuka alafu kuri andu mahandaga okorwo ni ta nyanya okorwo ni ta thukuma ningi mundu arahanda nyanya na thukuma no kindu kia mbere areciria nigetha thukuma ici itikatuike na aphids ciria thukuma ri ati no muhaka huthire dawa huhire dawa akariganirwo dawa ici ri iraitiko riria kwaura irathambio mai makaingira makauga tiri-ini makarehe mirimu ingi uraigwa ta riu ta cancer ici uraigwa ciraumana na makemiko mau no
murimi atari na umenyo tariu thukuma kuri undu tuhandaga okoni ta thukuma ukahanda mutaro umwe ni thukuma mutaro ungi ni mibangi mibangi no mibangi unugaga uru muno haya na ti wako uriyo kana wako ti wako uriyo mubangi ucio wahanda mutaro ini umwe mutaro ungi uhande thukuma ri munungo ucio munungo ucio uingataga aphids icio wati ona thukuma ciaku itingireo ni nyamu icio no tondu murimi areciria ati mibangi ino ti miega na mugunda in fact aramuteithia na kira ndira thumu wakwa no ndaramenya atiriri handu wa kuthie kuria agroveti agure ndawa ira mukosire ngiri 2 kana ngiri 3 ati mibangi oneno arona tarike ira muthukiria mugunda ni ndawa yenyewe kuri thukuma ici koguo ni wega muno muthikiria agakorwo akimenya ati to ndawa ciothe ati uraigwa ni cirendio kuria agroveti ati no ucirehe guku ati migunda-ini yaku ni urathukia tiri waku na wakeri riria kwaura na ni ringi tuge muthi ni wahura ringi kirio handite ndawa riria kwaura mai macio mathe mathiaga ruwi-ini kana magathie ringi ndemu-ini kana kuria kungi marithie kana ringi oko ni mitaro uracimbite hari urio yaga mai maku riria kwaura mai macio ri matirikoro uria maraumite kuria iguru marikoro mena ndawa makuite fertilizer na icio ciothe ni thumu hariwe no ko mai macio ri oko mathire ruini ri kwina thamaki icio ri either ni igukua no ko itigukua ri ikunywa mayo macio onacio no wacithukiria no ko kuri mundu wi kuria ruini ri nawe ariaga thamaki icio ri onake ni wakimuthukia tondu waki mai macio ti matheru hari kiria gikara kuria mai-ini thiini ucoke tukwa tukuanite uguo koguo murimi agirirwo kumenya onoko ni ndawa ona wathi agrovet tiga kuga ati ni menyerete kuhuthira ndawa eno wia no menyo uri atiriri ndawa eno ri irateithia atia hari mugunda-ini wakwa ona miti ni nyitagwo ni mirimu na kuri miti huragwo ndawa koguo kamenya ono miti no ngihandaga ri ni atia ingika nigetha ndikanyitwo ni ndawa tari kuri ihinda rikinya ugakora miti niyo manirira hakuhi yothe murimu goka ukaona miti yothe ni waita mahuti mothe ukarigwo niki kirathie na mbere koguo ni wega muthikirira kamenya niki kirathie na mbere hari kirini arahanda thengio muno ndiona ukenda kuongerera undu tugithomaga urimi wa kiriu tondu no nginya tugicenjie na mahinda ataramu kaingi ni maugaga atiriri ona tukihuthagira fertilizer test tiri waku thimithia tene ndonaga handu handikitwo soil testing ngarigwo atiriri ukuwe tiri ugathimirwo no riu niguo umenye ni fertilizer iriku batairwo kuhuthira na ni githimi kiriku ukwerwo fertilizer yaku tiri waku nduri na kina ukamenya riu nani batairwo kuhuthira fertilizer eno neno ataramu ni magukwira fertilizer irio kuhuthira tandu aria mekaga commercial agriculture andu aria makirimaga indo nyingi biu cia kwendia ni ukoraga ni marero thimithia tiri waku niguo umenye niki ukuhe indo ici ndugakihe nutrient ingi makiria cikorwo cigithuka nikionaga miti ikiumaniria nigukorwo we uthire werwo wikire kina wekira na toko tiri waku wina kiu no gwe kindu tiri waku utari na ndui na nikio ukoragwo na soil testing wow undu wa bata muno na ngurika njamba ndari na cio ciari na exponent muno kuria Mwea ni mandarire makinjira bata wa undu ucio ni kuri ma agriculture mau ma engineer maguthima tiri ona kinya ni uhoro wa acidity uhoro wa kahua kuhanda very important no akenya ni tukio uguo anga twethaga muno shortcuts ni twethaga muno shortcut to guthimirwo kuno tuhu kaingi ni twethaga shortcut tutigukirega no tikuga ati ona toko mundu uri urahanda nyanya na ku ndoi ni afatiriwo guthimirwo tiri kana akorwo andu aria tona magigithima tiri ri haha na we arahanda kuraihu koguo gakora ona ndari na means cia guka guthimirwo tiri ucio aingi tuga ni kumenya matoi ati tiri ni uthimagwo ari ucio itu ndiwe kana ni akio tiri ni ufatiriwo guthimwo na ni andu aingi matoi no tiri ni ufatiriwo guthimwo ndathikagiria andu angi makiuga ati
oria kindu kingi githukagia ni wiragwo too much is poisonous. Ungikorwo tiri wina kindu kingi gukira kiria kingi ni guthukia urathukia. Ona tukiuga ni magetha turenda kuingihia bataraitha ya kunoria nyanya tena na tutiakorwo na indo icio na nyanya no cia kinoraga na mbira na kahua no gagikoragwo kena ngiri na gakauma kaingi tutiari bataraitha thumu no andu ni matianire muno maundu maria twekaga tene na andu no njuge ni twakigiirio guta o hanini alafu oria tugite hindi yo ingi andu ni mendete muno kunyitithania urimi na andu akuru andu acio ni makurire riu tha ici andu aya meguku aria marima ni andu anini ni mucemanagia na youth kwendire winyi murimbe unjithi ati urimi uhimbiirio ni wana youth wega muno ona nguheka rugano gakwa ni ndanahanda ngwaci nyingi cia kwendia koguo kwina youth ingi mama marahanda tariu show handira ku twahandite kundu gwitagwo kia ngwaci nyingi tariu show iria cikoragwo kuori ni ukoraga andu marahanda ndina murata ahandaga strawberry na ni mundu munini muno no gakorwo ena a lot of knowledge iyo ge muingi fio kuhusu undu ucio kaga koguo riu urimiti wa andu akuru urimi na ni andu turarima na maundu maria mekuo tha ici maundu ma kisasa tondu maundu macio ona me mahetukene ihinda ri no tugeragia gutumira mothe no thumu na maundu maria twekaga tene manyitithanitio na maundu ma tha ici maundu ni makwagirwo rimini niguo no ugagikari undu wendete hobby na ringi opportunity yo kana ukona thoko tondu ndiraroraga ngona ona mathomo macio mbeu njithi matirenda bathi ma university ni ukorwo ni agriculture ireko ni ugakora kothi imwe uko rimwe aheanitwo as an example ireko ni murutwo umwe tu koguo hakinya ni kinya micagurire ya kothi maya marengemana na environment oro wa ucenjia wa riera oro wigi urimi ni marorira muno ni kumenya matoi tondu andu ingi maugaga iguku environment gutire mbeca tuririaga ku ukariganirwo kwi mundu tathomeire ahandite seedlings ciake na no ararira we nawe wi advisor ona to wikorwo advisor wa bururi wa maundu maria matwirigicire andu aria meko iguru ni njui angi maumirite wega muno na ni marona fosho wao muthenya ni andu matathomithitio maundu na kothi icio tondu ona kothi ya agriculture tuga agriculture is the root ya undu wothe bebe agriculture agriculture tondu no nginya turiria no nginya turie dindo naja no nginya turigira ingi naja koguo agriculture ona to Kenya agriculture ni root ya kundu guothe koguo ni kothi ina bata na ni maundu tutangienda guteaniria no riu oria gukoragwo na career development andu gugitaririo kuhusu kothi ciganona na makero environment gukoragwo iyo niyo tutakoragwo bado twi Kenya thank you muno tukari mundu kagiri reke njurie kiuria giki the 70% kavitwo na mai but yet we need this water so much they nokoragwo ha yet they all very bacteria nene more than half kavitwo na mai but yet ni a very rare basic need turamietha na yothe kiria gwenda kuga 70% na nima ya thi yothe ni mai no mai mayari makorogo mariku na muingi wiku mai ni maingi ona kuria Nairobi andu ni maraga mai uraigwa andu ni marekirirwa ati water rationing na mai tatikwaga mai Kenya ngima twina mai maingi muno twina maria maingi muno twina Lake Victoria twina Lake Turkana twina Lake Baringo na Naivasha ithima ici ri tu mai macio ri tungimakinyiria kuria muingi uraikaratia rugakora ati nginya andu aria twina utongoria-ini ri ringi matikirire mifango miega onoko ni marekirira mifango ri matimikirire no ritu uria wagirire ati nigetha mai maya ri matuike ma kuhuthika ugakora murimi for example mugunda wake uthirire kuria gwake kuria uthirire kuria ni ruwi-ini na mai macio mahitukaga hau 24/7 no urakora andu meturuka magikaya ati kwina ng'aragu ri January February ri onake ni arakaya na mai marahituka hau 24/7 ukarigwa atiriri mai maya ri niki atangi mahuthira mai mau no ahuthire kuhanda irio na cimu survive oko ni ta nyeni oko ni ta mboga no murimi urakora mai makihituka hau ndara mahuthira onoko ningi no tuge arimi ringi ni magaga ringi resources ingi ni undu wa muhuko wake uri ebangite
kuri andu mahuthagira ringi mai ta mau kuhanda mbembe no gakora mundu ringi rira kwina riua kuri mundu wina mbembe ciake cie green ukaigwo murimi warutite mbembe iciku no ni kuhuthira mai mau ugakora ringi kwina andu ringi maikara hakuhi na njui-ini ni tui kuri communities ingi uria mareretwo kana unduire wao ti urimi no haria maikaraga ri mai maihurite kuihura no mai macio ri ni nyamu ringi ta mburi cithia kunywa mai ku no ao enyewe ri matingithie kugira mai macio ati nigetha mecirio ndungi marecirio uhoro wa ringi kurithia nyamu ciao koguo ni wega muno ati ona ithui ta ningi bururi na atongoria aria twinao magekirira uritu uria mai maya ri tungimateithia uko ringi kwanyu ta ruge haria gicagi kianyu ringi ri no mwandike ringi ta proposal kuri ringi muheshimiwa wanyu mumira tiriri uko ni ndete no i haha ri no iteithie ringi aikari ringi ta ngiri 5 mai maya nigetha mamakinyire riria mbura nini ri kana ringi riria twerwo ringi mbura ritari ri ni gukorwo inyihite ri mai maya ma demu-ini no ri no matuteithiririe kurima kana haria mbura igukorwo itirihite ri mai maya no matuteithiririe guthii na mbere na kurima irio-ini citu uko ringi we mundu wa ringi kuhanda miti taru ukoraga kuri andu ringi mahandaga nduma mitaro-ini riria kwara kwagia na riua ugakora nduma ciao nginya ni ciambia kuhoha ni ciathira no ugakora ringi rugongo ruria ariri kwina demu kana kwina mai macio ri me hau tu maraitika kuria rui-ini matingimukinyira kuria mitaro iri mangihota guthondeka ringi mitaro kana mibaibu mai macio mahetukire migunda-ini yao na mateithie mitaro-ini ri guku mahandite nduma ati ona gukinya ringi riria andu marauga ati gutiri na irio we ndangiaga irio riria thie kuria gwake mugunda-ini ri ena ruhiu kana na kiondo ri ndakwambata atari na ndume imwe na ningi ni aguthia cemukie na kiroko agiukira sawa tondu kuri kindu ararute mugunda-ini gwake ira very true thank you mama kagire yes thina ungi munene tukionete ri ni gukorwo twina Nairobi River twina ta Nairobi no andu aria nurathi hau Nairobi River mioni andu aria me hau ri mai macio na ndungiuga ni mai mahana black koguo ni mai matangihuthirwo ni andu aria mari Nairobi tigwo maingiraga andu maratathi ugakora maratathi matetwo kuu mai ndungimenya kana ni sewage onagiririo ku koguo ona andu aria mafatiro kunyita itemi hari uramati wa ruwiri na niyo marika ya matiri mai ri niyo mataranyita itemi riu andu aria me hakuhi na ruwi no maroneria sewage wewe na mukawa munene wewe na industry nene drone ati kwihinda andu aya matari mari fatara mai we ni ukuhota gwitia mai na rori 3 ni andu igana guku Kenya ha Nairobi makuhota gwitia mai maigana uguo andu ingi ni kugeria marageria mai ma 30 50 mutungi riria maga na twina ruwi ruhitukire Nairobi River na ikora always flowing no riu mai macio ona mati seasonal ni hinya Nairobi River ona yanyihia mai kira guthiaga ri ni mai manyihaga hindi ya riua no ndugakora ruwi ruu rumite no gutire hindi ugakora ruwi ruu rwina mai matheru mai maria twina ona ithu tutiramarorana no ithu turamabatara ni kurigitwo budget ya gutheria ruwi ruu eho no riu ona ungigwo na gutherio na andu mae kwirwo bata wa ruwi gukona mai matheru ri nitugukamirisha kiria ucio hau niho nduri hau niho buri kuire ta haya ungikoro ni urenda gucenjia undu wambe wire andu aria me hau uri undu ucio ugucenjia kana uria mari uroraga niguo coke ucenjie ndugakorwo no mbue irari gukiuga commission eho ya gutheria ruwi ni igitwo in place na maundu mothe magabangwo na budget igekirwo no waga kwira andu aya uria mafatiro guikarania na ruwi ri ona wikire rugirire andu marikagia maratathi uguo koguo ri no nginya andu acio mambe merwo na mataririo tikuga ati mundu ri okoneka agikania kanyitwo na tokorwo na ndoyeka uguo thina wiha koguo andu ingi ni kwaga umenyo ni makwenda mataririo na ruwi rucio rutherio niguo ni mukuona hena utiganu ruwi ruu rwathera Nairobi ni gukona mai maingi tondu na we mundu kaboka gure mai handu honywe mai macio na no ithu turigiceirie ruwi rucio koguo hau uguo ri andu ni makwenda manyite itemi okay thank you ona ningire kuongerera hau ri ni wega muno ona thirikari igicete ona commission ici igathathaurira uri uraikara kuria hakuhi na marui niki twenda gutheria ruiru tondu yes ruwi ni ugutheria tariu Nairobi River ri miaka mingi ni rwito ni ratherio ni turinyuaga mai kuma kuo no ugakora tiriri
ruini ruri a few meters, not even meters, no kwa ginya centimeters kuri andu makite nyumba ku agene makite rege tunyumba rege tunini tu giko giothe kiria kirahuthirwo thiini wa nyumba icio buroti icio kirarekererio ku ruini no gakora thirikari ri ikuria ma office-ini kuri andu maikarite office-ini ni gikundi gia commission no matiotete gukinyira kuria andu aria maraikara kuria ruini mamere atiriri ati kiria mureka haha ri gitifataire koguo ngira nginya atongoria na nikio nginya tuli na mbunge bururi-ini uyu wira wao ni guthondeka mawatho mau ni gututeithiriria kuhurana na maundu ta maya mandu kurekereria giko-ini kia nituonaga mabururi ta maria mathiete na mbere gutukira ta bururi wa London nituonaga ruwi bururi wa New York kuria USA tuna matheru muno no rona nginya boat cigithira ku na mai ni na ni thiini wa cities ru niki gitagithie na mbere nginya guku bururi-ini witu niki tutagithondeka mawatho mangigiriria undu ucio utagithie na mbere thiini wa ruini witu tondu yes no mukorwo ni mwathondeka commission ni mwaigirira mbia na Wanjiku ni urutite mbia icio no mbeca icio ri ni irahuthika uria kwagiriire guthondeka marui maya maitu koguo ni wega muno ona tugikorwo na mifango ino like ikorwo 100% complete tugakorwo ati tutinauga ati twina mufango no mufango uyu ri kuri maundu twatiga ati tutaneka ati tutanagarura tugarure maundu mothe nigetha hamwe kindu kiria giothe twatigirira ati ni tweka na guti kindu giatigwo na thutha tondu no tuge ni twatheria ni twandika ati youth tondu ni magite mawira moke matherie ruwi no magitheragia kuri mundu uri giko kuria ruwi-ini koguo ni wega muno nginya ithui a Kenya nagira mundu kona sustainable solution nagira nginya andu aria maikara nginya hakuhi na maruini mau ni uru muno ona wewe mwenyewe ona mai mari uranywa buroti-ini iyo ndungienda kunywa mai ta mau mari urarekia kuria ruini tondu mai macio uranywa ri ona mumumite o ruini rungi na rui ruu ni rutheru no we ri after wahuthira mai mau ri uramarekereria ruini siwe jide mwahuthira ku ri urashirekereria ku ruini koguo ona mundu kiumbe we mwenyewe ni abatairwo kuoya itemi hari we mwenyewe tigirire ona maundu maria make areka ni magirire neguo tukirekereria no ndimwe kanya mugikiuge maundu mukoretwo mugika maria murabanga gwika na ni mugukigeithia njambere ingi gwitwo George mugeithie George muno na Grace Grace Dimoe Grace Kimera turi murehe guku no ni ngimuonaga mukihanda miti nake anga ni wa mienere ya mukuru-ini kana ku ni wa mukuru-ini kuria Nyeri ona niwe ukoragwo we director mwena ucio ni mugukimageithia muno twire uria mukoretwo mugika mundu gwitwo Stella na ni wira mwega muno ucio wa kuhanda miti na kuthaitira maria maturigiceirie nyinyi ni mashujaa asante sana itana kiuga uria ngwenda kuga kuga atiriri andu acio mathondekaga mawatho ri ni tukwenda commission icio cigithondekwo ri oyai mundu wikaraga hau uyu uria gukoragwo tiga koya andu othe maikaraga office-ini mundu wikaraga hau ri no anyite mathina ma hau gukira mundu wakuma ucio umenyagwo ni murari ti muroki koguo ri ntukwa andu acio mathondeka commission icio geriai kurehe andu acio me hau hakuhi ona magakorwo metha-ini iyo niguo makaigua onao me handu me included gucenjia kwao koguo ni tugikoretwo na maundu maingi tukoretwo tugika project ni tukoretwo na nyingi kwina project iroka mweri 27 Friday ekuria Gatito Primary ku ni Gatundu South na mwe karibu inyothe andu agoto support nitugukena muno mugitu support ikoragwo non governmental no nitukiaga support andu ako partner aria marenda tweke event yo nao mwe karibu muno mukinyire page citu Foster Green Organization ona no ukinyire yakwa Stella Wajiro na ngukienda kugeithia mwitu ARIA kirorera na andu othe Foster Green Bwana Kariuki
Grace inyuothe mwi mashujaa itu ni gutu support na gutunyitagirira no ria tureka na ungienda gugithoma makiria kuri kuhusu maria maturigiceirie no utukore o page icio Foster Green ya kwa Stella Wajiro Stella Shirogwothe ni tukunyitanira nawe. Thank you. Asante sana. God bless you. God bless you. Na nigatho muno makiria tukirikiriria mundu gwitwo Kagiri. Ni wega muno. Ningera muthikiriria. Kindu kia mbere ona twirire na atongoria nitwonire mutongoria witu wa bururi, that is Dr. William Samoei Ruto, ena wendi mwega wa kuhanda miti. Koguo ithu ta group ino ya Foster Green ri tungigia na uhoti ati no twethe ginya andu aria enake ona munini wake, that is the deputy president, tungikorwo nake no tumwire maundu maria tungienda gucangira thiini wa mubango ucio wa kuhanda miti bururi-ini uyu. Wakeri joke jere mundu uria wothe ungikorwo maybe na itanya ringi ya kuhanda miti kana ringi ni arenda onake tuthie tumuthomithie maundu-ini maya twikaga no atukinyire ni nda-ini citu cia ukinyaniria ni tukoragwo kiria Facebook ni gutukora twi Foster Green Organization, Instagram ni ukora haria twetagwo Foster Green Organization, X ni irari Twitter gwitikite X ni twetagwo Foster Green Organization, na no tukinyire ginya website www.fostergreencbo.org. Hau ni ukuona maundu maria twikite cukuru-ini ria tuthiete tukahanda mathibitari migunda-ini, ni ukora maundu maria mothe twikite. Joke tukirikiriria ngithie mamu itu ni njui ni aranyona ekuria gicagi etagwo Jeni wa Ngui, nimwe ni ngatho ni undu wa guthikiriria andu aria othe maratwirorera kiroko kia umuthi. Ngwihoka ni warikia guthoma na ringi no wende guthoma maundu maingi maria twakorwo tugitariria kiroko kia umuthi, na ni njui Ngai ya kumurathima. Ni wega muno. Thengiũ muno, Ngai amurathime muno na inyuĩ thi na mbere gutungatira muingi na aria othe maratwirora mageithike. Ndona messages ciganona ndiũ kamathani magutwitikiria reke huti oro nini ndirerwo ndimugeithie muno ni mundu wa Wangui. Sorry. Na twi live kure mwena wa Facebook ni kushidira cithoma mundu retwo Den Roberts kuma wa Ngige arauga ndimugeithie muno. Great insight ucio ni Grace Kimaru arauga ucio mwageithia. Monica Watire ari kure Dagoretti Market arauga good morning. Na Babaterian arauga atiriri Foster Green Organization last year started an initiative called How to Curb the Conflict. Kindly request our guests to send some light on the progress. There is a lot of conflict between wildlife and animal. Na asante marauga effects of long rain and how heavy rainfall can lead to numerous hazards, for example flooding, including risk to human life, damage building and infrastructure. Oni mwatariria wega muno muga eno nini twenayo ria ingihuthika ndero ndimugeithie Nick Mutito MC na ingi nyingi Ngai amurathime na hu niho tugwikirira gaturumo andu mangi mukora ku. Okay, andu ndikanda andu marauga kuria mage ndio citu cia ukinyaniria ni wega ndauga Facebook Facebook no like no to follow twitagwo Foster Green Organization. Instagram is the same Foster Green Organization. Ushoke no uthi haria X ni irari Twitter ni Foster Green Organization, na website yetu ni www.fostergreencbo.org. na joke geithie director witu niwe Babaterian etagwo Mr. George Kariuki ni njui ni ara twirorera kiroko kia muthi na geithie also our executive officer etagwo Grace Kimaru onake ni njui ni ara twirorera amukire ngatho citu kiroko kia muthi. Thank you muno. Asante sana. Hau niho tugwikirira gaturumo ndereti twikire kari yothe ya muthia ino ni tafaria igagoro ni njitagwo Muthoni wa Mbugu Nyarari. Asanteni sana ni gutuma tafaria ino ikinyanire inyothe mwatwandikira messages trouga ni ngatho muno makiria kuria mwena wa Facebook ni ndona ndumiriri nyingi o kuma riria twambiriirie tafarira ni ngatho muno makiria inyothe andu magwitwo akina Karoi Peter na aria othe mwaraniria na ithureke hutie ciganona na nigetha tuko tukirikia haria andu maranjira kuria Jeni wa Githurai, Esther Thaithi, mundu wetwo wa Maria wa Mai Mahiu, Hanel Nyambura, Rosie Babe, Pretty Esther na mundu wetwo Samuel Kegaba wa Garari Gana ni ngatho muno makiria thuita wa Wangui, Kihunya Joyce, Darling K, Daradara Lexi, Ann Mumash
Mamshi following the show. Though caught up in a jam at drive in my town, digiota kurora ratwirora mitabo ini kuria online. Carol Peter Asanti, Susan Favored, Kamau Musenangu, Cancero, Non-stop, Jenny Wagedrai, Inyuothe na Jenny Wajiko wa Sun City. Asanteni sana. Jemo Mhambo, Inyuothe nitwauga ni gatho shiko shairi. Asanteni sana. God bless you so much. Na Samuel mwana wa shushu. Ici ciothe ni gatho matugithie na mbere muthenya wa rucio gurekia na ya George Kafiro arauga Maela gati twi hamwe muno. Maela dana thini kuria Naivasha kundu guthaka. Jane Wajiko arauga diaspora kuria mwena wa Kino tuko ndani sana. Ni gatho igii. God bless you. See you tomorrow tafarira-ini igaguriro tucemanie mohoro-ini ma thaa 7. Bye bye and thank you so much.